Haya, mwiroreri wa Muthingi TV na gitio ari ya tariki 26 naguo mweri ni wa Februari mwaka wa 2024 ni muhoko wako ate ni urarie ni kana ni urairie thayo na wikendi yaku ni rari njega na gitio kinene riu gaikwo mukira tabarira-ini itu ya muthenya wa umuthi ya Igaguriro tukorwo tugitwarana nawe na makiria tugikumurika maundu matiganite ari hamwe na maundu maria mathiete na mbere na kuonekana magikiambikwo na ukorwo makihanika ituri-ini itiganite cia guku bururi-ini ni muhoko wakwa ati ni urairie thayo na koguo riu na gitio kinene ngai kunyita ugeni metha-ini itu ya Igaguriro kiambiriria kana mwambiririo uyu wa kiumia giki akirikio kiumia kia muthia kia mweri wa Februari ari mwaka-ini wa 2024 na ota mutugo tabarira-ini ino itu ya Igaguriro ni tukoragwo na kiugo kiria ikoragwo igitutongoria ari kuga ati o muthenya ni turi kiugo kiria ikoragwo igitutongoria na kiugo kia muthenya wa umuthi gigukorwo gikiuma thaburi ya 100 ria kana rimwe rigiri ari kamuhari ka mbere na kaigiri niyo thaburi ya 100 rigiri Psalms 102 we Jehova igwe ihoya riakwa reke gukaya gwakwa ngihoya na uteithio gigukinyire vasi ya kerega kiuga tiga kuhitha uthio waku riria ndi minyamaro-ini inamiriria gutu gwaku unjigue da gukaira jetika o narua ni ihoya ria mundu gwitwo Daudi na kuria akorirwo kihoya Ngai akimwira ati we Jehova etikere kuigua ihoya riakwa na makiria uteithio waku ukorwo ukiginyeria mahinda kwa mahinda niho tukoragwo kana ni twikoraga igiterenge-ini gia gukorwo ati ni turakaira Kristo na makiria kana mathina ni matuhatiriirie na njira nene na twageria na twarora miena yothe tukona ta gutari na mwihoko na tugacoka kuyuria rucio rwitu rugucoka ruhane atia na hu niho kiugo gitu gigukorwo gikiumana ni haria tukuga ati we Jehova igua ihoya riakwa reke gukaya gwakwa ngihoya uteithio ukorwo gigukinyira na ni wega unyite vasi ya kerira ira kiuga ati tiga kuhitha uthio waku riria ndi minyamaro-ini inamiriria ugutu gwaku unjigue ndagukaira jetika o narua ndakwira o ringi ni ihoya ria mundu gwitwo Daudi ukwira ati rimwe kana mahinda-ini mamwe mahinda kwa mahinda ni tukoraga twi hatika-ini nene muno ya gutigirira ati ni turathi na mbere na kunyamario na maundu maria maragethi na mbere na gutungana namo no ihoya ta riri ria Daudi nirio ngukuhoera na no rio ngwihoera mwiroreri wakwa ati muthenya wa umuthi ngakira Ngai ni wega aigue mahoya maitu na makiria tukiambiriria kiumia giki riri ciana ciharirie guka kana gukorwo ikihinga mathukuru ciuke kwa kahinda koikaine ta mid term ni wega wikari ukihoyaga ihoya ta riri na kwira Ngai tondu Ngai niwe muheani wa indo ciothe akorwo akinamiriria gutu gwake na agikorwo agikuigua kuona ati mahoya maku ni mabata ngatho cia mwanya na riu hatakiri nganjire ho ni twakihura cabi tabarira itu ya Igaguriro. Good morning. Haya na tukianjiriria mwiroreri wakwa tukorwo tukiingira maundu maria makoretwo makiheo warie ngathiti-ini citu cia muthenya wa umuthi ari thaa imwe kahitukia ndagika 28 niguo kiuga ati maundu maria marihetwo warie na njira nene niho ngathiti-ini ya Daily Nation best worst counties to do business with ngathiti-ini ugariria county iri koretwo kana county iria tungiuga nicio county iria ciagiriire gukorwo we ugitabaniria biashara yaku na makiria kuona ati imwe ni county iria ciukaine na kuriha mathire county ingikirikana ati gukinyiria riu muigana wa gicigo kirikana county iria utangienda gukorwo kiigithia kana gukorwo kirutira biashara ciaku ni uhoro murikitwo na njira nene page-ini ya kana na page ya 5 best counties kana county iria ungiuga ati we wita mwonjoria no urute wira na kuigana ona ciuga kimuriku haha Raila succession now splits Nyanza Raila Odinga gukorwo kianira giti kana gukorwo kihurania gitiro kia African Union ni uonekanite gukorwo kigayukania gitiro kia na njira nene ngathiti ya The Standard gakimuriko horo wigithe Raila dilemma ni horo wigi mundu gwito o ringi Raila Amolo Odinga page-ini ya 6 page-ini ya 7 na page ya 8 igakorwo igitariria na njira nene ugoro wigi mundu gwito Raila Odinga na maria megukorwo makiyumiria kuona ati riu kiumia giki
President William Ruto ni atanyete gukorwo akianira Raila Odinga ta munahaniri giturwa wa kana kumwanira officially alitawe ugukorwo akimeme akana akirirukie federa ya African Union kuma gukufuri Patience in Pain as county bosses fight over health. Ni ukoro murikitwo page ni yakana na koguo na gitio kinene na kwa daika itanyiheire ithano na gitio kinene ngoro ngikuhitukiria page ni no yakana ya gatheti ino na kuria kwirikanite ati county Nairobi na county cia Kajiado ni imwe cia county iria ungiuga ati ndungitabania biashara nacio njireria yagirire. County ya Kiambu ukirikana ati irihete kindu gigwitwo gicunji kia 4% gia kindu kiuikaine ta county pending bills, ni gukiuga ati andu aria makoragwo magika supplies kana ukorwo makiheo tender ya gutigirira ati ni marekereria indo itiganite guthi kuria county ni gukirikana ati matikoretwo makiriha. Ripoti irerekererio ni mundu gwitwo muthorimi wa budget kana control of budget ni yugite ati April tariki 17 2023 county ni yakorirwo ikirekereria muigana wa shilingi bilioni 23 guturuma kenda na ni kuga ati gicunji kinene kia mbeca iria ikoretwo ikirekererio tiria ikoretwo ikihuthika kuriha kindu gigwitwo pending bills. County ya Narok nayo ni ritongoragio ni governor uri kaine ta Patrick Ntutu na neria iheagwo muigana wa shilingi bilioni 9 guturuma 1 nayo ni imwe ya county iria yonekanite ona gukorwo ikimurikwo na njira nene. Governor wa county ya Kajiado Joseph Olelenku ukirikana ati riu handu ha kuriha muigana wa shilingi bilioni 1 guturuma 4 akoretwo akiriha milioni 450. Gukiri uguo county ya Nyeri, Siaya, Mandera ni county imwe iria cionekanite gukorwo igitugirio na njira nene. Governor Mohamed Khalif wa county ya Mandera gukirikana ati ni akoretwo akiriha muigana wa shilingi milioni 195 cia mathire maya guku mundu gwitwo James Orengo gukirikana ati ni ahotete kuriha muigana wa shilingi milioni 239 na governor wa county ya Nyeri ario county ri tongoretie akihota kuriha muigana wa shilingi milioni 477 cia mathire maya. Ukiri uguo ni uhoro thiete na mbere na kuonania uhoro wigi uruti wa wira wa county ici gukirikana ati kuri na mathire maria matangihota gukirihika na maria ari kana na maria marugamire muigana wa shilingi milioni 490 no gukirikana ati imwe cia county ningi ona iria ciikite wega ni hamwe na county ya Murang'a nere tongoragio ni governor uwikaine ta Irungu wa Kang'ata gukirikana ati ni rikitie kuriha muigana wa shilingi kana gicunji kia 90 hari igana kana 95 hari igana kia mathire maya. Ni uhoro murikitwo na njira nene page ine ya kana. Tukithi page ine ya 7 Raila succession splits his family amid tag of war. Raila Odinga gukorwo ni anirie mito yake ya kurugama giturwa kia African Union na makiria muikariri gitini uhoro wonekanite ukorwo uri kiheji muti na makiria hari nginyanagia riu family yake. Azimio leader Raila Odinga riu ni onekanite ukorwo akihura family yake. Mutumia wake noria uikaine ta Aida akiaria rimwe na wa Homa Bay nyaugire ati we ni onaniti mwihoko wake na muikariri gitwa kia makia ODM John Badi. Uhoro uria wonekanite riu gukorwo kiregano naguo ni murwanyu kuria mukuru hari Raila Odinga Dr. Oburu Odinga no riu giti ati mundu ikaine ta munini wa aringi bungeni ya gibũrũri James Opio Wandai no wago ni ukorwo akiyoera gita kana kuerera matamu ma Raila Odinga ari ta muikari giti kana na makiria ari ta mutongoria wa ngwataniro ya kana ruriri rwa Ajaluo. Raila ukiri uguo ni one thiete riu na mbere na kuga ati undu uyu ni undu wonekanite gukorwo uri kieji muti na njira nene. Uhoro uyu ukionekana riu ningi kana gukirigiriria no ugukorwo wikirira gituma kana ukirira matamu maya mawathani. Page ni ya 6, page ni ya 7 na page ni ya 8 ya gatheti no yoikaine ta The Standard ni murikite na njira nene mundu gwitwo Raila Odinga na makiria riri onekanite gukorwo githi na mbere na kuhitahitanira giturwa yake kia muikari gitwa African Union. Gukiri uguo Raila Odinga ni atanyite gukorwo akianirwo na njira ya imwe kwa imwe ni mundu gwitwo President William Ruto na makiria king'ang'aini na kuria riu president ekuga ati ni onanitio shamba wake na makiria hari Raila Amolo Odinga wa kuga ati ni kumunyita mbaru akihurita kana akihitahitanira giturwa giki. Ririkana ati riu ni campaign Raila ambikite ya mabũrũri mothe na maria mari gitaru-ini kia Africa gukorwo ya kana gukorwo agietha giturwa giki mwaka-ini kana mwaka-ini wa 2017 hindi ya wathani wa President William Ruto president kana gucunge muhura hindi ya wathani wa President Uhuru Muigai wa Kenya
rito ria Amina Mohamed gukorwo ari muikari giti wa ngwataniro ya African Union na kuria Musa Faki uria ari muikari giti wa ngwataniro thaici akorirwo agishinda mundu gwitwo ti Amina Mohamed ona thengia ya President Uhuru Kenyatta gukorwo agitafaneria campaign na njira nene mundu gwitwo ti Amina Mohamed gukiri uguo riu Obasanjo no ria akiri President Uhuru wa kuma kule bũrũri wa Nigeria nionanetie kana no ri ni murata wa hakuhi muno wa Odinga nionanetie ngwataniro yao na kuga ati nimeguthiri na mbere na kunyitana gukiri uguo kiriga gya no kuerera matamu ma wathani na makene ya Azimio igithi na mbere na kuonekana angi makiuga ati ni mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka ririkana ati kiumia kihituku mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka nietanire mucemanio uria gukirikanaga ati wetitwo wa ngwataniro ya Azimio la Umoja na ona gukiri uguo mundu gwitwo Martha Wangari wa Karua ndakuri uri na keji mutegia kumenya niki kana no ugucungireria kana gukorwa akirera matamu maya uhoro uyu kamuriko na njira nene page ni ya 6 na page ni ya 7 ya ngathiti ino ya The Standard gukiri uguo ona thengia Raila Odinga kuga ati gutikoretwo na miario gatagati gake na President William Ruto ru ni uhoro onekanete gukorwo ta uri wa maheni kuona ati kigomano-ini gia kiumia kihituku kia abunge kuma moho wa Kenya Kwanza na makeria hindi ria mari na President William Ruto kuria mwena wa Naivasha ni makorirwo makinyita mbaru na njira nene na makiuga ati ni megukorwo igitafaneria mundu gwitwo Odinga campaign. Cleophas Malala no ria ni mwandiki mukaru kia maini giki na korirwo kiuria a Kenya metikire kuhoera Odinga na makeria riri onekanete gukorwo agietha igiturwo giki makiuga ati riu Odinga ndeguthii ari ta kana ndegukorwo agithii gukurugamirira gitaru kia Africa na makeria ari ta mutongoria wa mung'ethaniro no njira yawe gukorwo ri president ro gukirikana ati no muhakaru rwimbo rucenjie na Odinga akorwo akienera mundu gwitwo William Ruto ta Mr President na gutambura wathani wake tondu nake mundu gwitwo William Ruto ndagenera Raila Odinga riria Raila augite ati we ndaramutambura riu ni undu wonekanete gukorwo riu kana wetereirwo kumenya niki gigukorwo ikiria kingi. Musa Faki ni arikitie matamu make maya wathani na makeria ari ta muikari gitu wa ngwataniro ya African Union riu Raila Odinga agithiri na mbere na kuhitahitana kuona kana gukorwo akioera matamu maya nona ukiri uguo William Ruto ni onekanete guthaka kandi ciake wega kuona ati ona Raila agiaga gukorwo ati ni kuyukia giturwo giki ni gukwirikana ati William Ruto ni ageririe na njira ria ngiahotire na makeria hindi ria ari wathani-ini gutigirira ati ni ateithia Odinga no inde Odinga akiregeka ririkana ati miario ya wiguano iria yacungiriirio na makeria kuma kana gatagati ga thirikari na thirikari itakoretwo ikiguana na mung'ethaniro no ihinda riri ngurani ciothe riu ni magone gukorwo magiteaniria niguo gukorwo makiambika hememwe ya gutigirira ati ni maria na rwario rumwe. Ageni akwa amathathau kana guthathaura maundu maya na njira ithiranite ni marikitie gukinya guku studio na koguo na gitio kinene mwiroreri wa kundenda twambe tuikirie tugicokereria riu tucokererie na tukorwo tukimurika uhoro uyu na njira ithiranite koguo twambe tuikirie na tugicokererie riu tucokererie na ageni akwa tukorwo tukinjira maria mamurikitwo ngathiti-ini citu cia muthenya wa umuthi. Utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woyi wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisi-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya mutu
gĩtũrĩre ikionekana gwakĩrĩria o gwakia. Kuma rĩrĩa ndeto cia ũgĩkũyũ ciokire bũrũri ũyũ noguo njohi ĩraingĩhire kuma kũrĩ anake a Gĩkũyũ. Hihi mũrũgamo wa thirikari ũgatuĩka nĩyo ndama ateti megwatĩire. We are where we are today it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda nĩ ikinyu twarie marĩa matũkoniĩ ithuĩ nyũmba ya mũmbi. Rĩu rĩ ndĩ gũtarĩ na mĩmera maandamano marĩa mararehwo nĩ baba wa nyuka wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ ũraratwo. Nyitanĩra na Kariuki wa Nduati akiunanĩra njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũkĩgereka gabirũ ũtongoria wa bũrũri tabarira-ini yaku wendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Kia gũtirĩ ngware ebiso nikio na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tukiumagara tukĩribariba nĩguo tukahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ tukagĩa gĩikaro tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Kuma ũtongoria ũrĩa mũnene wa bũrũri gũka nginyagia hau haku nja Wanjikũ nĩ kũrĩra ararĩra wũi wakwa. Ko nĩ kũũrio hakwa niĩ no nyende maandamano mambie rũcio tondũ thirikari ĩno nĩ tũhinyĩrĩirie harĩa tũkinyĩte. Atĩ acio me ofici-inĩ cia ũmbunge na kũrĩa kũngĩ ti arĩa twacagũrire, acio nĩo meheire mandate. Ĩkaĩ thirikari ĩratwendera atĩa? It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed gwakĩrĩria o gwakia. Kuma rĩrĩa ndeto cia ũgĩkũyũ ciokire bũrũri ũyũ noguo njohi ĩraingĩhire kuma kũrĩ anake a Gĩkũyũ. Hihi mũrũgamo wa thirikari nĩ ũrĩkũ? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wĩingĩ na ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ ũgatuĩka nĩyo ndama ateti megwatĩire. We are where we are today it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda nĩ ikinyu twarie marĩa matũkoniĩ ithuĩ nyũmba ya mũmbi. Rĩu rĩ ndĩ gũtarĩ na mĩmera maandamano marĩa mararehwo nĩ baba wa nyuka wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ ũraratwo. Nyitanĩra na Kariuki wa Nduati akiunanĩra njong'wa na ateti o hamwe na tũkĩgereka gabirũ ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-ini yaku wendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema.
kia gutiri ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngoini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange goko ari tabarira-ini ya mwihangeri goko kwa Muthingi TV uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiri thondekaga indo cia thukuru kuma baby class Giandikwo ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni o kiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko tabarira-ini ya mwihangeri o goko kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi. Nitucokereria na atakiri ngajiri huru tucokereria tuko tukigira ndereti-ini itu ya muthenya umuthi ageni ako ni marikitie ukinya guku studio tukorwo tukirora maundu meri na matatu na makiria maria monekanete ukorwo makiheo warie na njira nene ngatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi na ningi tukorwo tukirora uteti wigi gitaru giki gitu kia ruthiumi ruturagia kia Mount Kenya rikana atiru no korwo kiania na ithu kure muna Facebook @Muthingi TV itikira kwarahura andu rikana atatu mwena wa YouTube ni @Muthingi TV na rigu atakiri ngajiri ho na atakiri kuria marigu tukorwo tukigira ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi ageni akwa karibuni sana once again ni muthenya wa Monday na atakiri ngajiri ho ni ngikuita hititi tu kiumini kia muthia kia mweri wa February koguo tukwambĩrĩria na introduction thutha ucio tukorwo tukigira ndereti-ini twambie na mundu gwitwo Faris Mwangi. Asante sana. Mweri wa February arikana kama mweri ukari ni ndio ya marathon na mimi na thiko tu muri agatari maita meri makaguragia na ihenya although kwa kire na thina mwingi muno andu magakoretwo moima macukuru makariha mabithi maundu maria mange koguo na miditamu iroko kiumio giki kudira wa mbeca urakiri munene muno ona urukira gika wega tondu ona ndakimurika mundu ndirona ruto na magoti yakiongerera andu na makirio mega tondu riu ni andu magithurire atumatindika tukigo ikendi yario njega ni ndiratindite kundu ugwitwo Laikipia o kuria ogithi mona wa Ndaragwa ngire kundu na kukureta gorara nasi Laikipia Laikipia turathiete uthoni wa mundu ugwitwo Job na mwendo wake gwitwo Ani na rakiri gogona riega muno twari na bishop wa Idi gwitwo wa ng'ombe Frederick ndio ni maheire mundu ungigiti ni marahe maikarathi mari ma bishop marona riu uyu kitumuhe agitongorie akona niwe wina muthingi na na kiugo kiega tondu ndamuthikiririe ni maita maingi andu acio tondu njigua maikagia mahiga ri no ndiragiciririe ndikimuthikiriria na ni rakiheanire horo muno tondu njigua kura mundu athia na kiondo giake na muhuko ingirite kawe kuligo ni mwana ke gwitwo Mwangi wa Murugi na tondu ndimenya ni uria kuricoka kuhani mundu agikona gikurubu giake no ru mathiete njira marathia marekire wega muno tuge ni atuhiirie horo mwega muno yes na agituhunjiria wega muno na tugikena muno koguo muthuri ucio ndaigire mundu murathime na horo wa kiugo ndu ithuĩ tugikoo kara kage ka mataratara na horo ucio wakire mwega ira makanitha-ini marakĩrĩo mega na maundu magĩikara wega ndu gwitwo Mwaini atheka Mr. Mwaini karibu sana ni ndu mwega yes nĩngũgeithia mwĩroreri wa Muthingi TV ona nĩ ngiuge wike etagwo Kamagu na ng'ombe tondu kurathiĩte kũma
noguo karaurire tuginina wiki ino nyeki ni gukorwo ya mena na kuria tharo rake hukite andu mone gya kuhe ng'ombe ni wamenya guku gwitu Kiambu to kaci crop itu yatwikire iria neta twamunyire kahwa riu kabura kau ni gatuteithĩtie njoke njuge twikoretwo na ihinda rĩega no akiona weekend iyo irakiria mahoya twitite nginya mutongoria wa mahoya gwitwo Ben Hill na ciungano nyingi ti mutongoria ni muhunjia no muhunjia akionire wa mahoya ni mutongoria wa mahoya mutongoria gukiuga ati ndonire ni anga kumani ahunjia ria mbere othe ma bishop ma pastor akama mono muthi mena kumarorete Nyayo Stadium gutire raia arathi ahunjia ndamweta mutongoria wa mahoya ena gacira aramonia na no turamurika tukamera ugetikira kuhil hil na jirere yagirire utie kuhil we no higa nigetha ona andu aria angi ora maina ora mateithia ora uka kumateithia ona makoro magikwamukira na jirere yagirire very true kuo ni maundu mega mahoya ti moru no ni tukwenda tukirore ona jirere turakigera good no hakarucia kaundu wa hutia ndaigua ni kega muno ati mundu ahiru na njira yake tondu nao ndio kama kuhirira maheni-ini mao undu gwitu Mr. Mwairete tojie nawe muthenya umuthi Kiambu kuri ona mbu ni undu wa kindu gigwitwo pending bills mundu gwitwo controller of budget naraugire ati county iria iremetwo biu na iremetwo na niyo ngwiciirigetie ni county ya Kiambu niki kiriaga Kiambu tondu report ino nionanitie ati they only pay 4%. Kiambu County has paid only 4% of the verified pending bills that it owes to suppliers, making it by far the worst county in the country to supply with goods and services. Ni horo na kiha muno uhoro wa bills. Yes. Andu ni marutire wira county. Magikomba maroni. Ni horo reheire andu maundu matari mega tondu kwina andu magite deflation. Yes. Angi ukaigua ni meitire na andu angi ukaigua ni mataho indo ciao ciothe ni undu wa kurutira county wira riu kurutira county wira neta kuga ati urenda guthi kuita ungeigua tenda icio cia heano oba kuririria ni kurihwo no kundeha na hiko rori ugo niguo thie kuga gicunje giaku gia 10 gikuo nigetha ukione mbeca nini na noguo rĩrĩa wetio gĩcunjĩ gĩa 10 nayo ũgwĩtia ũgĩkĩrĩhia na thogora wa igũrũ maũndũ makarehe thĩna magatũma bills ituĩke accumulate mũno tukirona kwa na bills kwa na gonete maugĩte nĩ bills mena milioni cigana marehete 4% on 4% on so Kiambu nĩ gũkoretwo na thigithigi tondũ governor ũrĩa wĩkuo nenda kweka maundu kuhingia maundu maria arenda weambie no ndana maundu maria matigirwo endelea namo na guthina ucio niguo roka tondu wamba ku invest wina thire mundu ari hathire nigetha ukanjia ku invest no kanyita maundu wira haria watigireirwo nigetha utuike wa kurika mathina mau ma pending bill mararehwo ni maundu mau tondu nitwagire gukiriha tunini na tuweke maendeleo hanini no ritu tutwarite mbeca ciothe twaheo national government yahota kuheana mbeca ira handu ha cirehe andu kuo no turie governor ambecirie maundu mau ahote kure ahote kugania mbeca icio ahote kureha pending bills nigetha ukorwo na wagereru na tutige kuoneka twethe muno na ithuĩ tate twethe kuriha haya mundu gwitũ Faris county riu iria tongoretie nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ ĩrĩkĩtie kuriha mathirĩ mayo mothe nĩ county ya mũciĩ county ya Nyeri governor Kahiga ũkĩrĩkana atĩ rĩu ndarĩ na thirĩ ona ũmwe kuna atĩ no rankĩtwo arĩ na ĩmwe gũkũ nake mũndũ gwĩtwo wa Matagi kĩrankwo only 4%. Horo ina kĩeha mũno. Yes. Tondu county ya Kiambu ri umenye in terms of allocation ya mbeca ri cia thirikari ri
niyo ya keri niyo mbeca nyingi muno kuma hari Nairobi. Yes. Ucoke uririkane utonga uria munene twinaguo ri in terms of blood ni Kiambu. Yes. Na ngirora toguo bwana Moi aroiga mamunyira mahandaga nyumba ino matihandaga kahua mahandaga nyumba. Yes. Na wakiona utonga ucio ni ukorwo uri munene muno. River Road uyu wakuheo ni thirikari oho wakwiyunganiria ri ni mbeca ingi nyingi muno. Ukuria kinene ni atiriri ruta matangi akiuga ni na pending bills no horo ukumakia andu muno tondu the rate iria marongani igoti na especially teno ya manyumba na gwaturanga migunda ri ni nene muno ona ni in fact ya ni wa ukira Nairobi. Ugacoka ukaigua ati hena mbeca nyingi muno andu matarihitwo uhoro ucio no ukona ndigwa gweta kaundu igatiriri ati anga hena 10% ndu gwicikie ni atoro kanitha-ini ya muthia ndia mihuko ya andu na 10% kari riu ri ni tukumahinyiriria tondu uku ni gucokia bururi na thutha tondu ari muciari waku kana ari muciari wakwa ri kana ari papa wanyu ri kuigua mabegi ni mbeca athira kuruta wira kundu no akona thina muingi muno no ni mundu iciragia uhoro wa mathire maya na mundu gukua mbia ri tondu athi gukua mbeca bengi ukirutira kaunti wira ri na indo icio bengi ni ramenya kuria watwarire ri kama tagiroreka kawatho gakariuga gatiriri agiko no watwarire indo kuria kaunti ri na nio matakurihite ri indo iria cioka gutahwo ri matigithie mambaye magagitaha icio cie kuria kaunti cia kaunti digisikia na henda marigwa ni ciruka gutahwo ri ni maritengera kurihaga ki kuria Nyeri ri mutahini mwarimu no arageria arageretie kuruta wira tondu ni ukona na thiku ici ona siasa ni anyihirie muno ucoke umenya nyingi Nyeri ri ni iri na mawega yari namo maingi muno guyuka devolution tondu bina a center ya kriari ya headquarters ya provincial umenye allocation ya hindi yo no yagithia tu maundu ni twingi ko ni gukora maundu maingi maria magire gwikari maingi mamo ni mekitwo ukira yagiragia gukari no kuria ku improve na iri itagikarago muno takieni ri ukiona kundu kumarathi magikaga ati mara improve no kuria muingi ri ntondu administration ya provincial ri ni kwa kurite gukira ma county mara mangi maguku gwitu yongerera hau he undu turathoma tugithia na mbele twakora ni twagirire uko tukirwa hingo ya guthurana atongoria tukarwa muno tunona governor wa one term ndagikorwo arikitie gwika maundu maria areka uguo ukirwa hau mutahika higa akira kuona mbemwe ana tondu mundu ucio ni athiete miaka ĩrĩa ĩtano athire nene ingi ekuore kuna na hota gutindikana na wira uria arutite no ngurendea naguo na hawona niho gwenda kuria ndina ciuria igiri gwenda turanie atiriri ni twaragia uhoro wigie mbeca iria irekagiririo kusinia tugwetera tugatiriri for example county ino ya Kiambu ni irekagiririo close to 10 billion o mwaka no tutiragiririo uhoro wigie magoti maria marogotagwo o muthenya mbeca cithiaga ku. Number 2 ni kuri na proposal yandikithitio kauga atiriri hihi ri governor korwo governor ni ngira wathani-ini ri reke atongoragie miaka 10 ndiwoni wanyu ni uriku no twambi uhoro wigie o hau guthi na mbere uhoro wigie utongoria wa governor gwa kahinda kau ka miaka 10 utongoria wa governor tutingikiuga arankwo ekirwo athia miaka 10 ono turaigua senate makiuga machendia muka miaka 7 no tuguka tuge president na kiagithia miaka 7 ni ithuĩ tuthome tuko tukimenya atiriri turathura mutongoria wina wigirĩrĩki nigetha tamu yake ya mbere ya thirari akaruta wira uria wagiriire ona gicokio tamu yake riri agacokio ni wira wake athitige guthie haria ena reciria ya gukorwo ya gwetha mbia aingire ho endungata ya gutungata wira uria wagiriire na nikio rona o governor acio makeria gucokio tutige gwetha change muno turoe mundu uria ona ungituika ni ingira kana ona ndekuingira ria kere uri uroka kuoya gite kiu uria mwenda awe gite kiu
nä akorwo ena må ndå wa gũkorwo akĩmenya wĩra ũcio arathi kũruta ti wake nĩ wa mũingĩ no ũcio ararutaga wĩra wa mũingĩ nĩgetha tũkahota gũkorwo tũkĩrĩkia bills ici gatiga gũpile tondũ waingĩra harĩa wĩna mũndũ ngwĩciria nĩ gũkorwo ũkĩmenya indo ici ci supplyĩtwo kana bara ĩno yakĩtwo ĩno ĩkĩrĩtwo maramu ĩkĩrĩtwo na ĩkaheo na tende ĩyo ĩ haha no tũngiuga atĩ tũgũikara mwaka ũmwe wĩkĩrĩte bara maramu no nginya kĩambo kende gwĩkĩrwo tondũ hau wagweta hana rĩmwe kahiga rĩ ndio ngakĩrutĩte wĩra nginya ndĩonete nĩ ateng'eretie gwĩtia Uhuru Kahũri makĩrĩanĩra ndio kana ũhoro ũcio nĩguo ũkĩrĩ oho nĩ gũkĩruta wĩra mũno arakĩenda koguo rĩ ketũke tũranie atĩrĩrĩ nĩ harĩ na bill ya mũndũ gwĩtwo kana tũ divert o hanini ya Kimani Ichung'wa akiuga atĩrĩrĩ no wendekithie magavana kaunti-inĩ makoragwo marĩ atumia athuri meherio ikorwo atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana kaunti ndera guharũrũka ũguo nginya kaunti ĩrĩa ya thĩ biũ ikorwo irĩrũgamĩrĩrwo nĩ atumia hau ageretie kuga ũguo ti kuga atumia matikoragwo ho tondũ ona arĩa makĩrĩ kuo makĩrĩ na atumia na nĩ kũragĩtuĩkire nĩ wakĩmenyire nĩ twakiugire mũtumia ndũĩ nĩkĩo hau kĩrorete mũtumia ti ngombo mũtumia ti ngombo mũtumia ti ngombo mũtumia hau mũteithanie koguo na rĩrĩa ũreona wĩ ofici harĩa njũkĩrire rũcinĩ gagakuaga kahũri gũbandire mũtumia so kwendekithia maũndũ mau nĩ kuonania harĩa marĩ no twende kuga wega mũno ona advisor a mũthuri makoragwo marĩ atumia sometimes mũthuri no kũdeliver akoragwo akĩdeliver koguo kuga atĩ nĩ kwendekithia atumia makorwo kuo nĩ amenya ona rĩu mekuo nĩ ma exist ingĩona ũrĩa arauga kũrora nĩ andũ makorwo magĩtĩkia kuma mĩciĩ-inĩ nginya mawĩra-inĩ ũhoro wa itĩ cia kĩrĩa cia gũthurano rĩ nĩ itĩ tricky tondũ ndũĩ ti andũ mathiaga board room magaikara thĩ magathura mũndũ nĩ mũingĩ we mwenyewe wĩkaga atĩa na nĩkĩo ona bill ici nyingĩ kwanja tena affirmative action nona ndĩronaga ĩgwĩte mbunge maita 13 ĩgoka ĩkagwo tondũ ũkũri maũndũ tũtarĩhota kũingĩrĩra biũ kũregistrate rĩu tohoro ũcio wakuga twagĩrĩire gũthura tondũ andũ nĩo methuragĩra mũtongoria magwĩka atĩa ũrĩa makwenda kĩrĩa magĩrĩire gwĩkĩra emphasis mũno rĩ bata wa gũthura mũtumia na nĩ njoke njongerere njuge atĩrĩrĩ no hoe mũno atumia arĩa mathurĩtwo rĩ matige gũtũrehagĩra image ĩtarĩ njega tondũ image ĩyo nayo rĩ no ĩkĩrĩ party ĩpũrĩaga andũ acio kwa rĩngĩ gũgĩthurwo tondũ nĩ ũkĩrĩikara ta mbunge ĩrathire rĩ kũrĩ andũ tũrarĩ nao metagwo Ngao Maga na arĩa angĩ rĩu ũkona mbica ĩrĩa ĩrapotirwo ĩyo rĩ ũhoro-inĩ ũcio wa atumia rĩ ti mbica ĩronania atumia no mende gwĩka rĩu tũkwenda nao arĩa me itĩ-inĩ rĩ nĩ marũgame ta atongoria matige kũrũgama ta rĩrĩ ta atumia tũguo ũhoro wĩgiĩ kaunti igĩrĩ kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kiambu ici nĩ kaunti igĩrĩ ciamũkagĩra mbeca iria nyingĩ biũ no ũngĩrora nĩcio kaunti iria cianakorwo na magavana arĩa aingĩ biũ kaunti ya Kiambu yambĩrĩirio nĩ mũndũ gwĩtwo Gabogo ĩkĩingĩra mũndũ gwĩtwo Waititu ndarĩkirie akĩhagũrwo gũkĩingĩra mũndũ gwĩtwo Nyoro ndanakorwo ona thiĩ gwa mũndũ gwĩtwo Wamatangi same case for county ya Nairobi in fact Nairobi nĩ yakinyĩte handũ ĩkaga gavana thiĩ kana andũ no maririkane nginya nĩ kwarĩ na gavana ũgũcoka harĩ Nyĩrĩ naho Nyĩrĩ ũyũ nayo rĩ nĩ ĩkoretwo na magavana marĩkũ mahana ũguo tondũ rĩu nona Ndĩritũ wa Gachagua rĩ apaci rĩ nĩ woire nĩ ũrĩa nĩ wa Maathai nake wa Maathai aingĩra rĩ tũroka mũndũ ũgwĩtwo ũyũ wakuire na ngari haha ũyũ warĩ Vision 2030 Gakuru nake rĩ nake nona akĩgĩa mũtino kũroka mwarimũ no still no nĩ ũkorora management ya county ĩyo rĩ ũkona nĩ mageretie gwĩka atĩa gũtwarithia na mbere project iria wakora rĩ ũgeka atĩa ũgathiĩ na mbere gwĩciria Nairobi rĩ na Kiambu rĩ
ngwiciria tondu moino ungihota kumenya uhoro wa andu aya tondu ni andu akwao muno tondu na kaboko njiguaga mana ikara thi makaria kaburi nake ri mathuraga muno atongoria ntamathuraga muno andu akoroku na hau niho kiurikia interest ikuigirira kana ni mundu riri ni kwihuriria na gake kindu kiria kiho to petro county icio iheagwo mbeca nyingi nacio noguo return yawe hana totaru ngira magoti maingi makorwo meguku Nairobi tuhutite tukahutia Kiambu koguo uria mbeca iraingira noguo noguo ona cio igoti rirore na mawira no mugukira mugakiona no makirutwo maingi tondu mabataro maingi me county icio ciere so kila tungiuga ne manager tutari twendaga mundu ukuhota ku manage na njira yagirire ningi ukore umenye ukoragwo kwi metropolitan sana Nairobi kwina andu matukanite interest iria iho tungirora tere ambire kurehwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta nigetha matunyukithie mundu wanda kuingira governor kuoneka ukwenda mundu wina vision na mundu ureciria uthomeire maundu maria magire gukorwo magikwo Nairobi na niho hakinyite gwatuika no nginya no ehero no ni no horo wa governor enegero national government ikorwo igithura mundu wa command uria mathurite badi hingo ya kananu to kuoneka taguthie ekore mu akireherwo Mr Badi na no ona maundu maria mekite maugaruruku ni ukuigua pending bill ciria ciokirite okire mwena wa Badi ciokire mwena wa kananu kwa wa county so ni ukwenda gwicirio muno gukihutukio andu aria mararugama ne matige kurugama tondu magwa maenda kurugama leke turore andu aria mangihota ku manage county ici ne na gwicirio ukora munene muno tondu ri ugu aragweta tau nona ni aringithania ma andu eri Badi na kananu Badi ri umukwagia magaruruku maingi muno na iyo poti horo go ciathire ire ici maracokia cia kiria cia bampu-ini kukigia na niwe mundu ucio ndagegeire naki na pending bill kugu kona muno wa siasa ri no kinya mundu akagia kuria ati kari ate kurathi na mbere kunu kwanya kwa ri ni kiganda gia kuria bia gikorwo ki tondu ru ri mundu oka mundu private oka haruta wira wega biu na kwa gathiri wena ugikorwo ukigia thiri ugitariria ruge na hau ni tukumbili mandu megwitwo senator tondu senator no korogwo wi maitho ma ukira kunyabara governor tutingi ma blame tondu hinya wa ntawathirire senator thaici ona ndigwiciria no hote guikaria ma MCA thi amahe horo ni ukorwo akinyararwo tondu twagire kurora iticio githondekwo ni kwagire kurora na njira nene muno ni kungianegeretwo mbeca iria ri managwo ni senator nigetha hote gukorwo ni gukorwo akirora governor ndina waingirire hau nikio riko tukiuga riu thirikari kiria gituteithia governor to mundu oguo ni magwithagirio kuria thi tugicoka kureherwo tondu thirikari ti guthura no to propose mundu uri ungithie na ungitwara maendeleo maria meko na mbere mo ciama ici ciama ciothe igathura mundu uria wina wigithiriki wa wira ucio nigetha tukireherwo king'ang'a-ini nigetha tumathure ri tugakorwo already twina guideline njega kuma kuria ciama-ini mundu gwitwo Faris ugicokagia kiu ni tukucoka turania atiriri future devolution tondu devolution niyo igikurukaga kuma kuri counties gukuruka ni kaega muno tondu no ho mwenda kuhutiria njuge atiriri hari kaundu tutuonete na tukona ni no gekike counties nene ri ithatu ri that is Nairobi Mombasa na Githumo istiagire gukorwo cianda governor istiagire gukorwo cianda national government maitho ma bururi uri ohana no ria guikaire koguo riu na nikio rona atiriri na kio na magageretie na mundu gwitwo Badi na makona wira ni gakatinya na rutika no karutika na njira njega koguo icio na hindi ya turagia na amendment cia katiba ri mataoni macio matatu ri ni magira kweherio thiini wa kiria wa governance account wa governor macokio kuri national government wana kaba macaririo PS
wa devolution ko no reka ati tondu thirikari ona uri tau ngirora kindu ta national ri urore kindu ta uchumi ri kiria giatuma ona thirikari igicirehe ri kuria cushion members yake mathina mara mangeka atia thima nikora ciukire kihuthika uru ri no idea ari njega muno niguo ko wathi na kumatika na kura kunge wale mo kugura indo ri stores ni cia thirikari ri ready indo ciagirire na thogora wikite ati wagirire au ni hega kiturania atiriri nani for example project iri ikoragwo cia thirikari ni gukoragwo na thina umwe tondu wake project icio ni heagwo mbeca ni thirikari niguo ni mwaka kugithira budget ni yao ni makoragwo mekite atia magairwo gicunji kigana na kia mbeca project ici iranagwo ni thirikari na ikimenyaga ona media stations iria iranagwo ni thirikari the reason is to why rege ikuonekana ta itarapi kuria kwagirire tondu ni maramenya by the end of the day no turitererwo mbeca nikio iguaga gwikinya handu fulani gukerekana atiriri kambuni fulani ni rama no ni thirikari ona ya shukari kana yake ni kugwa tondu ni maramenya mwaka ugithira the government will still pump dogi compare institution ya thirikari na institution ya mundu kiumbe kinyamani in terms of management riu hali talking ati county no cinegirwo thirikari ni don't you think turio ina risk ya undu to ucio gukorwo ki happen tondu ariri undu ucio no prove it time and again tobi na mundu gutofari the no ria no na urehe na ngwiki thirikari ri kana parastatus ici cia thirikari ti ati ni cikorwo na thina andu mass manage ri nio makona thina tondu moka na mentality ya riri ati toka uthirikari ni toka wika ta huko aruta ke ta Kenya ya wesi kwindi aranaga no mundu etagwo taikuni na niyo nyamu ria athondeka mbeca iria nyingi na kare dividend iria nyingi muno ukira nyamu ta Kenya Power ri kwindi arihaga mbeca wega muno na dividend njega muno no igwa riu ti ati ni parastatus icio ciira thina andu aria mokaga guthukia ri ni utaguo mwai araiga ri mundu ucio ari na wigiriki twacoka twakona mentality kari ati ona waiya mbeca ri mbeca icio no cio gucoka uthii nacio kura magoti-ini wambia kuhakana tondu kurikana ta cira wari wa mundu gwitwo James Gishu na ura wari minister wa finance etagwo atia Okero Okero macira macio matura muno kinya mathi nginya na magoti-ini ma nanja tondu wa mbeca iria mekite atia mahithite no nyamu cingi macira makoma mari mega muno cingira na guti kindu kiega ta kora ni institution ya thirikari tondu ni weka atia riu no ri ni magi gukorwo na kindu gitagwo contract ati kindu giki twakuhengera kihano gikinya kahinda kena kali uko kihana gitie kuingiririo maundu tondu no maundu ma siasa ri marehire thina no ni mundu akiuga ati ahitukira haraka msahara barabara-ini ati akiheo tenda wena tondu no hitukire ho agira kuheo niki tugi atiriri maundu mane matige kuingagiririo siasa ici makona cio ciokora tondu yahanire thirikari na pasao cia thirikari ona county government ici turaiga tari mundu arathi haria etongie tondu ni ukora mundu athi gwika mundu gutumwe ega tutingiringithania tutigota kuringithania uhoro wa kiganda ta gia cukari ka kiganda gia kahua na county tondu mbeca icio raigua mako kana annually ri iheagwo kuringana na return iria ukoretwo ugitwara tau uko ni kiganda gia cukari kiagire gukorwo gikigenerate no githia gicokagia mbeca iria kiahetwo ni thirikari annually kuna kiria kiagire gucokerio kuria kiria it's not the same na taxpayer county twali horo wa taxpayer na nikio raigua fara no nginya ithondekwo na itirathondekwo ni mundu rauta mbeca muko nigotiria mwananchi wa kawaida ararengwo hau no turauga atiriri ni kwenda manager wa ku manage mbeca ici na makoro makia audit kaigi tutigetagira annually nigetha mathina how no kugeria gwira yiga comparison ya ukionania ati some of the parastatals irara no ne thirikari enda gwiciria hau niho kiuria gia nginya thirikari kuga ati ni kwenda kuheana KICC kuri mundu kiumbe yaumire tondu ariri ya andu aria makiri hau makamenya ati
twike atia kana twike atia na nikio kuigwa kiganda kiu nigio kirio kana Kenya ni aheo be to ni maramenya ni okirio giga ku revamp ni okirio no thutha wa mieri 3 ningi ni yagwa to ni maramenya no cio uragweta ri ni twari uhoro ari minister wa itaga corruption no yo kindu kiria kinene muno githocokete buru na thutha ona ruta magoti ma president yagiria kuongerera no wira watu tondu cigucoka cicokio mihuku-ini yake ni njugaga kuhura corruption ni kaundu kanini muno okorwo ni wira wa PS twakunengera ri ona gwakorwo ni kwagia na wici kana ni kwagia na ukora ri tumaundu twa twaku twothe uri na tunginya kuria wikaraga ri tutiambitwo ni thirikari twambe tumanijwo ni thirikari cira uthiage na ki uthiage na mbere ungigakinya handu kuoneke ndwari na thina ri ndugicoka ndu ciaku riu uratucokia hari riu andu megwitwo ambunge mathondeke watho tukiruna turani atiriri how strict and capable is our parliament gwika uguo parliament itu ni gwikara na thondeke mawatho ta macio ndingihota kira tondu ni kindu kia mbere watho ni wanda kwamba kurwo muno ugikirwo ndugakina ure ruhiu rucoke ruguteme koguo ni kwagire gukorwo na njira nene no toguo bari ciarageria kuga ni kwagire gwikirwo kawatho gia kumenyeka onawe ukihutia ukoragwo wiciria atiriri nguthie tang'ani orarekire no ni baba yao akinyitwo haha former governor wa Kiambu ukaigua ngari ciake ni cianyitwo nyumba ciake ni cianyitwo account ni cia ona cio ni cianyitwo kuona mundu ucio ni atuika ndai na mbia ungithi kuhutia kaundu mutongoria ukeyuria kiuria koguo atiriri iguhana toguo baba arekirwo hagakorwo hena kaguoya nigetha mundu tugakorwo na raini njega no totika watho gagire gwikirwo watho gutiga utinde gutwarwo ati wanyitwo atwarigo to individual kukorwo wilu in corruption ya kuria mbia cia muingi ni korwo na kawatho riu tikira tucokeru wona riu ningi no ngerera undu ngihoro wigie magoti koguo ngwiciria uguo turuga ni kindu joint kana ni undu joint tondu nita chain aya mangi fail ni kuga ati hari na mweno kugwa na tugakihoka ati dikiwiko tokurakirikana ati mathire macio he mangi ona matangirihika na ni mathire mari mbuku matwaragio horo mo maburi tondu maigi kuringana na maruga atiriri county kana forori tondu ma county maruga ni kuringana tenders nikio igwa tukiore ma county tukiuga mau maratuika matingirihika utire hingo ngehe mundu aite wira aite maramu aite maramu ucokia nine miaka iri utoro ukarowe fare yore kiuria yakwa kiambere kiuma atiriri ni turario horo wa mbeca iria ciukaga kuri county kuma kuri national government ici marogotaga ri ciikaga atia tondu o muthenya county ni irarogota mbeca cia county iria irogotagwo heire itwaragwo national government na heire icokage ikorwo ikirutira wira kuria nikio igwa ni muranengerwo annually mbeca kurigana na mbeca iria mutwarite kuruke mutwarite national government ti national government ndikoragwo na mbia national government iria tumaheana koguo cikorwo ciumite county iria irarogotwo he mbeca iria matwaraga daily kana monthly nikio macokagirio return nigetha macokerie murehi igoti ngatho na kiria na guthondeka bara na kumahe services okay kumakia mundu witu tondu nie ni ndana husika na uteti wa county ya Kiambu mani ati mbeca nyingi iria cingagira kuma kuri national government ithia kuri handu mishara ukaigua mishara ire rarihwo andu aria maruta wira county-ini mbeca icio ni nyingi muno na itingigweteka out of the bigger percentage riu kiuria kinene ugakirigwo ni kikira na ho igwaga he mundu ari kuria ta gocibara ni arekire clean up ya ruti yake ya wira na arakora ni kwari na kide ghost workers muno marihago mbeca na mataruta wira gwiciria Kiambu ri no makorwo mena the same scenario ta kona goso wakati na to Kiambu no ruthina ni atiriri no ndikiona aruta goko governor ni athurwo ri na ro mamwikagira campaign ukona nginya no maratwariro riko arihagirwo kure gutinda akihihia ngwaci uri onge kiri ati ona wakirigwa ati mundu arihagia mbembe hara city ni ari kuriro no tugi atiriri andu ni maingihirio muno kuwe ni tondu takikibakire kate na makayo mishara mingi muno ikarehethia no tugi atiriri ukanywa igoti ri na kuria Murang'a ni ndirona kang'ata akigeria muno ri
kuthinga mianyo ri ya macio tau ngiro aru okone ta sunku ri sunku erega turehe TV ni akerwa ati o TV ni ciani ati haria andu mamura no mamurehagire million ta 60 o wiki yes ucio ni mundu umwe ara maramurehera ri o mari naki ugokiona kuna mbeca nyingi muno citarogotagwo cirogotagwo cigathi muhuko-ini okorwo no citwarwo kaunti-ini kana thirikari-ini ni mbeca ona ndwabatara ona impact VAT ya bũrũri wa Kenya na giro ka 10%. No tondu andu aya no mithagire na no ene institution ici ri na no ene kambuni iria ciraruta mawira kundu kungi riu ri hiti ri kimehengere mburi ri katia na haya riu tukimuhoro-ini ucio wigie urihi wa mathire na hau niwekaga no gwita mundu gwitwo ti governor kuria county ya Murang'a ni umwe wa governor aria monekanite gukorwo magika wega in other counties that have settled the largest share of the pending bills are Governor Irungu Kang'ata na uria urihite gicunji kia 99.7% ni kuga atigitie kanyamu kanini muno akorwo akirikia marumirwo ni Governor Isa Kimani wa Lamu ngogera hura gweta ri ni kurikana uria kire oya thirikari ri abira gitandu acio othe mari na pending bills na githondeka kamati akimera mundu othe urutite wira athioke na maratathi ki tondu ndenda gutunya mundu niguo mambe mathibitisha kana no arutira wira by the way na athibitisha ri riu aria mathire na makioneka ni ndakire thibitari tithio tuone hari ri tutiguthie no menyaine aya koguo ngucia uguo uga ni mianya mingi muno ya kinde gwitwo corruption iri ngithingo tukimuhoro-ini ucio uhoro wigie mundu gwitwo Raila Odinga gukorwo akirugama gitiro kia African Union ni undu wonekanite ukorwo ukienjerwo kuma kiumia tukukiume kiu giothe ngathiti gutire hindi tutakoretwo tukeririo horo mundu gwitwo Raila no riu horo no wonekanite gukorwo ukimwerekera ungi tondu riu ni kugite na njatukano family-ini yake tondu mundu gwitwo Aida Odinga na uria ni mutumia wa Raila ni ugite ati we angiurio no wende mundu gwitwo John Mbadi oerere giturwa giki kia mundu gwitwo Odinga gukorwo ari mutongoria wa ngwataniro ya ODM guku nake mundu gwitwo Dr. Oburu Odinga akiuga ati we arenda mundu gwitwo munini wa aria aingi bunge-ini ya gibũrũri Opiyo Wandayi akorwo akiorera riu gwakiuranio niki kiraria kiria kingi page-ini ya mugwanja ya gatheti ya Daily Nation tobi na mundu gwitwo Mwai Odinga ru ni akirite ndararia muno campaign-ini cia gukorwo akiona kana ni kuyukia gituro giki kia African Union no kuma gwake o ikinya rimwe tonda kiumite na maguru meri ikinya rimwe nja ni kurehete ngucanio family-ini yake riu nginyanagia niki kiraria kiria kingi na mwerekera riu ugukorwo riko kana ni gukiuga ati Raila ehera ni gukiuga ati ngwataniro ya Azimio kana ODM ni gukorwo ikiharagana uhoro ucio wa Raila maundu ngwiciria mundu aciragia different na no amenya ona muthuri agikorwo nyumba ona ciana ciciragia no kuoya gikika kiria kingi koguo tondu ena hinya naguo nikio rona kwena difference icio ona to icio kwena ingi nyingi muno tondu twakinya kuria twajia haha ODM tucoke tuke Azimio no cigukorwo cina thina nionire Kalonzo Musyoka na hana tari ore kwa giti kiu mucemanio aretete ageta andu acio othe Azimio mathakarwa ndakinyire ku ni ona hamwe na heno ngidika ni paranya matiakinye matiahotire guthie ni kuonania he kaundu marageria kuonania riu haha mutumia wa Raila kwenda John Mbadi nake muru wa nyina akenda uria Opiyo maundu mau tio marenda uhoro ucio no wa muingi na ni gucoka ureho muingi-ini nigetha naguo muingi utwithanie kuringana na uria andu meguthura koguo kiama kiu kia ODM ni megwiciria macoke maikirie muingi na uhoro ucio turauga undu wothe twakwa point out leke undu wothe waikirio andu aria maratongoria nigetha makorwo makioya njira iyo tuge njira iyo ya Raila anyitite kuga ni arathi gwika campaign mundu kiumbe ugika uhoro wa East wa Africa ndungikira we mwenyewe ni kundu kurereka resources koguo mutongoria wa bururi ni arutite ni kuruta andu ake aria meguthi kunyitirira campaign iyo na kuuja na turikana no twageretie giti kiu 2017 ya twatwarite mutumia gwitwo ria Amina Mohamed
na no akiona nĩ twagũire no tũtiatigĩtwo na andũ twari onire country kĩrĩa 25 no ũrĩa wa mũcidi agĩkorwo na 28 tikuga atĩ twĩna ũma kana Raila nĩ gũkorwo akĩiyũkia gĩtĩ kĩu no kũgeria na tuga mageria no mahota haya gũtarire mũndũ gwĩtwo Raila amwe andũ arĩa maramũteithĩrĩria campaign ici nĩ mũndũ gwĩtwo Basanjo na kuma huko Kenya harĩ na mũndũ gwĩtwo kũrerĩkana nginya mũndũ gwĩtwo Wycliffe Oparanya nĩ wa andũ arĩa na harĩ na minister na mũndũ wĩtagwo ambassador wa tene wa bũrũri wa Kenya to United States onake nĩ mwa andũ arĩa marateithĩrĩria grupu-inĩ ona Orengo gũgĩteithĩrĩria Raila koguo nĩ kaũndũ ambĩkĩte na president rĩu nĩ etanyĩte gũkorwo akĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ na uge bũrũri wa Kenya nĩ kunyita mbaru Raila tugeciria na njĩra ĩngĩ tũkorwo tũkĩnina Raila politically in Kenya ndenda wambĩrwo hamwe hau woka wega mũno harĩa ngwendaga ũhutie tutanamba gũcoka hau hamwe kwĩrĩrwo rĩ nĩ tũkũneo na tugaga atĩrĩ maita maingĩ mũndũ aciragĩra kĩndũ kĩrĩa atarĩ nakĩo Uguo nĩ gũthiĩ kũrĩa gatheri harĩa nja rĩu kwanyu gũtirĩ o gatũtheri gũkũ anga mũrĩa kĩrĩa tũburi angana kĩrĩa na tũnyamũ twa mũtu ta tũhoti ndo twakĩrĩa tondũ gũkũ kwanyu kĩrĩa nĩ kĩrĩ cua rĩu kwĩrĩrwo kĩndũ atĩ nĩ ũkũrĩa rĩ ndũngĩambia kũbangĩra kĩndũ kĩrĩa ũtarĩ nakĩo rĩu rĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM although siasa no gwĩgĩthiaga no nĩ mambia tene mũno tondũ mwene gũikarĩra gĩtĩ kĩu rĩ arĩ o kũu thĩinĩ ndareka atĩ tondũ hau tũiga hakũrĩo tikuga nĩ gwĩka atĩ tondũ angĩgĩthiĩ akĩage rĩ no rĩndĩ nĩ mwambia kuoya na division nĩ mwambia kũrũa rĩ acoke athiĩ acoke rĩ no rĩu naho no harĩ maũndũ matarĩ rĩu njuge atĩ siasa cio menacio rĩ nĩ mambe matigane nacio nĩ mambe ma consolidate na ithe wao amambe moneka nĩ akuona kĩ gĩtĩ angĩagithia akĩone rĩ na twakĩona mũndũ ũrĩa wa mbere ũrahũra gĩtĩ gĩkĩ ndakae kuona na araiga nĩ akona nĩ ruto rĩ angĩagĩkĩona nĩ wega ona akĩaga rĩ na ũgĩcoka nyũmba-inĩ yake cokerwo he point ya mo icoke tũrania nĩkĩ kĩratũma uge kana ũkorwo na ũma atĩ Raila no akorwo akĩaga gĩtĩ gĩkĩ no tũcokerie harĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Moi twatigira nĩkĩo tũroria nĩ kũnina Raila gĩsiasa politically gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha twamũtũmana hau nja kĩũria kĩa mbere ndĩrakorwo ngĩyũria angĩhĩtia gĩtĩ kĩu athiĩ age twambĩte gũtiga haro cia ODM na cia Azimio kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkoretwo na riuga akiuga thirikari ĩrĩa ĩrathana Kenya nĩ aingĩrĩire mũrango wa thutha kĩndũ kĩa mbere nĩ ambĩtĩkĩre nete mũtongoria wa bũrũri nĩwe ũratongoria mwete nĩwe president wa Kenya na akorwo akĩmũtũgĩria tondũ angĩaga gũkorwo akĩmũtũgĩria ndekũhota gwĩkĩrwo campaign na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona country icio irathiĩ kũiguithio nĩ ikuga tondũ kũrĩa kwanyu macinani mũtirĩ mũrakorwo mwĩ settled koguo tuhe niki gĩtũmi gĩa kũmũreha ngĩrora ina ngwenge ngauna ningĩ Raila agĩthiagwo mũtongoria wa bũrũri no rĩkoragwo akĩmũnina akiuga no amuona nĩ twamũteithĩtie no mũndũ ũyũ nginya ateithio nĩ Uhuru ndahotire kũingĩra gĩtĩ gĩa president tũramũgeria ngire KU nĩ kĩarema koguo ti mũndũ ũngĩhota kũhũtũka nĩ gũkorwo andũ aingĩ makĩaga kwĩ associate nake nĩ gwĩciria nĩ mwena wa kũgwa koguo hau nĩ handũ hangĩ tũrarora no tũmũhoere mawega hote gwĩkĩrwo campaign na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire acote kũiyũkia gĩtĩ kĩu tũkĩhe mũndũ gwĩtũ Paris twĩre atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩa kuona ta mũndũ gwĩtũ Raila Odinga atekuoya gĩturwa gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ ndĩkwĩrwo ũngĩrora parameters cia maũndũ rĩ ona ũrĩa cikaira rĩ nĩ kuona gĩkĩ gĩa kĩrĩa rĩ kĩa African Union Oni agakĩenda na no nginya akũra gwaka mũciĩ wa marakiuga tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũgĩthuithio atongoria na nĩ gĩtĩ kĩu nĩ tũraigire haha mahinya kĩrĩa kĩrĩ namo na nĩ ũgũkĩmenya nĩ gĩtĩ gĩgũkorwo gĩkĩnegotiate nginya ũhoro wa maũndũ ma ũrona ma World Bank na IMF African Union cia maũndũ ma mbia hau nĩ ũkũhota gũkorwo kũinfluence mũno na nĩkĩo ũrona mararegire Uhuru athiĩ tondũ atuĩka no arakĩaria ũhoro wa mbeca rĩ
na Ruto nake no oramurumia guku ri ta maundu macio ma gukirehe thina mohoro wa kiria tugi atiriri Ruto ri ni mundu mugi muno na ni mundu ukurafti maundu na ihenya na kumarora kuria mbere ora marire gwika wa mbere ri arenda kwamba gwikindira ta president na gwikindira kwa mbere ri ni kumwona moya agiria gutaria kuiga atiriri tondu bururi ona wona nikikia gituma wona ukona official leader opposition ri na president ore othe wima nja wa bururi ta ungiri ka ta Obama ukari wona president ri mundu cio ungi wagira kwona ni official leader opposition wa bururi ucio tondu president ri no we haka maguta muno no tigo bururi waku wikite ate wana nikio gitumaga kugia na that balance yes koguo Ruto ri ni mundu mugi muno gukrafti kuga atiriri ni hote gukindirikika wega ati bururi wakwa no hatira gwikindira wega ni president ri mundu ugota kumana mugabo ucio ri ati ni twakindira kweli piu ni president wa Kenya ri no Raila no riu yes no hindi agite kwamba gutambura ri hena thina munene muno ngi andu mationa maundu ma na njira nene meci agite ari okuregana tari oki no uregani ucio ni urogani munene muno tondu no thite maburi ma na njira mundu ucio no athikagiririo akoiga kira ni koguo hindi arapoci ya jendo ya Raila yes arenda Raila wa mbere abetekire ni president ni Ruto wa president niguo nake agithina nja gutie no uregani ucio wa kuga kiri wa keri Ruto ri ni aramenya atiri ayo ga 2027 ni akuiga atiri no mutangana ne muka takwate senator mukatana ni danzo ni rega kuga atiri 27 ri Raila Ruto akinyita Raila baru riu ni marenda kwihocia handu hangi mugi atiri ona gitiri kinene kia African Union ona ithu tirari na uru na turakunyitira ki baru yes na mapatiri horo ucio thini wa hakiri-ini cia Kenya makona na kweli mundu uyu akao ari mundu muru ngwiciria gathina ri haria kari koguo no kugeria kunina ki wa gatatu ni horo ucio tukwaria horo wa kiama baba no ODM na ODM ni baba no igwa ru koguo mundu ucio herete hau ri na nikio kiama kiria kinene muno gia gukiriza thirikari ndwakinina opposition ketsoke he mundu gwitombo he point wa gwete na niturania atiriri ni hari na mucemanio wekikire gatagati ka Obasanjo former president wa Nigeria William Ruto na Raila Odinga hediria kore na mirurungano kahinda tagaka moka mohituku hediria mirurungano yagiakiriirie muno guku buri no kwirikanaga ati ririkana Raila ni atumitwo African Union ni mundu gwitwo former president Uhuru Kenyatta guciani kuma mwaka wa 2018 no uria Raila atigire wira wake hindiria mundu gwitwo William Ruto aigirire thirikari-ini gutimenyekanaga ni hena githugu kwirikanaga under unclear circumstances no kuigwa twigire mundu gwitwo Raila ni atiga wira wake wa African Union mucemanio wa tabanirio gatagati ka atatu aya ari kwirikanaga ati mamwe maundu maria mabangire ni hamwe na mundu gwitwo Raila Odinga tondu na uguo rauga Ruto ni onaga mbere koguo mageretie gutuma guthaka ndamacio makona atiriri tungiko no uri no haikire kaundu noguo riu nani njurani atiriri mucemanio ucio wa tabanirio wa keheri-ini gatagati ka andu aya tatu tondu kwirikanaga ati ni uhoro wigi mundu gwitwo Raila ni ho waririirio ndukuona tari odama irathi na mbere na gutindikwo kuona ati president William Ruto agikenira na Obasanjo ni onanitie gukorwo akimutithiriria ri kuringana na inyi ino ni ndama iragithi na mbere na gutindikwo ndama yo ni atindikirwo tene ake twagwire ni kwagire handshake ya president Ruto mena Raila Odinga ngo macemanirie Mombasa na kirereirwo ni gitiriki oria ethire ikata na device yake hingo ya Uhuru tukimona hale makireithania in fact kwirikanaga ati ginya Dr. Kalonzo Musyoka mari nyumba-ini ciao ni kuona monire breaking news ono horo ni guhwana no ukirwa no unakura urorete kuraihu muno gwicirio turi ha muthingi last year ntogwite tugikinya 2027 Raila Amolo Odinga mena our president makoro manyitanite mage campaign marate mwena omwe
na nä ho tå rorete tondå gä tä gä kä kä ngä thikiage gå korwo campaign nä ekä rwo nä president ekä ra Raila Amolo Odinga campaign angä thiä hä ciagwe agä coka gå kana ingä re megå korwo me kä ndå gä kä na nä å horo å cio wa gå korwo nä wonanä tie na Raila nä onanä tie nä må ndå å koretwo akä enda no angä ra må ingä-inä onanagia å rä a aratetera må ingä so haha nä gå thira politically tondå angä hä tiagwe gå tä å ndå angä å kå iguithia na nä aheana karum akuonania må ndå å yå ndakoragwo endete bå rå ri å rä a onanagia akoragwo endete we mwenyewe koguo nä gå korwo ena njä ra ya kå hå rwo thaa ici å ngä thiä kå må hå ra ndå ngä hota å karora andå arä a marorete hau me thutha wake tå ngiuma å horo wa kä ama gä ake tå ingä re å horo wa Azimio mä å ngano ya ciama ciikuo ngwä ciria må ndå å rä a å ngä hota gå tigä rwo gä tä kä u gä ake ithenya rä u rä ake rä ngä o nä mathakarwa kå ringana na watho å rä a å huana no å ngä rora haha mbere ambä te gå tindä ka Kalonzo mbere kuga no support Kalonzo tonake agakorwo nani rä u ngä rora haro ici ciroka rä iroka ikärorwo atä rä reke tå nengere må ndå å rä a wik nä getha nä ndamena bango ya 2027 na ingä ingä ra noguo cenjetie William Ruto nä tårona gä thimä aka 10 atä rä rä riboti ya Nandikå rä rä tino nä gä ire cama tondå point rä u iroka ciarä irie o å rä a ngå bangä te riboti ya Nandikå rä nä yendäkä rä tie kia official opposition leader na nä watå tarä wega må ndå gwä two Mr. Moi watwä ra atä kå ringana na watho må ndå gwä two matha tondå nä warä running mate wa må ndå gwä two baba kana Raila nä wago nä å korwo akä yå gä rå kä kia official opposition leader no rä u nä kwä rä kanä te atä kana rä u haha nä ho nganja iraumä ra no å kå yå kia gä turwa gä kä tondå aingä matirä na må ndå gwä two oguo watarĩria Kalonzo nĩ aretanĩte mũcemanio no Karua we ndanakorwo akĩyumĩria kũrĩa nyũmba-inĩ ya Jaramogi Oginga Odinga na kũrĩa arĩ cikaro cia kĩama kĩa ODM rĩu twambie kũrania atĩrĩrĩ gũthimana gũkũ gwa icokarĩ ndika nĩ mũrona rĩu hena gũthimana gwa icoka mũndũ gwĩtwo Moigi nĩ kũria atĩrĩrĩ kũria Kalonzo ena hinya wa Wiper gwĩtia mũcemanio wa Azimio tondå må cemanio wa Azimio wagire gwĩtio nĩ Raila Amolo Odinga na Prince othe moke na agĩkorwo ndaretia mũcemanio rĩ mũretha wagĩrĩru wa kĩama kĩu tondũ he ũndũ angĩrathiĩ gwĩka magĩrĩire gwĩtwo mũcemanio nĩ Martha Wangari kuo nĩ kũronania he mũthako ũrathakwo wĩ nduma-inĩ na nĩ ũroneka kĩrĩa rĩ atĩ Martha Wangari wa Karũa tiwe preferred candidate wa Raila Amolo Odinga nĩ maraugĩte ona angĩkorwo tiwe preferred candidate no heo gaturwa ka deputy handũ tondũ gĩturwa kĩu nĩ kĩroka na deputy erĩ rĩu rĩ nĩ scenario thaka mũno leader official opposition rĩ na hĩndĩ ĩrĩa ĩrageragia gũkũratwo rĩ Raila we mwenyewe nĩ aigĩte maita maingĩ to nginya nyigĩre kĩrĩkũ to nginya nyigĩre gĩtĩ kĩu na rĩu ngona ũrĩa kũrathiĩ rĩ nĩ ciaca ũrĩa irathiĩ rĩ Ngai angĩmũteithia gĩturwa kĩu rĩ tũguo Moi aroiga rĩ mũnini wa Azimio rĩ tondũ twari ũhoro wa Azimio tondũ Azimio nĩ a correction ya ciama mũnini wake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa Karũa no gĩciaca rĩ kũrũgama rĩ tondũ na president Uhuru rĩ na nĩ mũndũ very powerful rĩ ndakĩrĩ mũnene wake ndakiuga nĩ Raila thĩinĩ wa Azimio Raila akĩkũringana ũrĩa kĩhana no rĩu tũka mwena wa siasa mũndũ ũngĩhota kũgavanize andũ aingĩ rĩ na kũmacokanĩrĩria Kalonzo rĩ arĩ atĩ upper hand na arĩ atĩ upper hand nĩ tondũ arĩ ona ũngĩrora kĩama gĩake ta Wiper rĩ abunge arĩa kĩrĩ nao rĩ na MCA marĩ nakĩo rĩ makĩrĩ o aingĩ nĩkĩo gĩake rĩ kuma harĩ kĩ nake ndakĩndĩrwo no maũndũ macio mothe no nginya maũrwo nginya following na rĩu nĩ tũranie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo region Mount Kenya region here tondũ by the end of the day
the reason is to why mother wa Ngari wa Karwari hau tondu kwerekanite no goroka akuite gitaro kia Mount Kenya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua agioka mwena uyu ungi okire tondu ni wokire na gitaro kia Mount Kenya riu ni twari uhoro ciige twari cia uteti uyu na ki no riu hakinya ni the region haha region kane bishe gade ba na mundu yes no twina mundu tondu chairman wa Azimio ne Uhuru Muigai Kenyatta good Uhuru Muigai Kenyatta ntumwire okire haria ri nigetha hote gucokanĩrĩria nyũmba ya Mount Kenya nigetha tukorwo twina mutongoria onoko tutikorwo wa Ngari wa mother wa Ngari wa tukorwo twina mutongoria ka tumu back kiama kiu giake kiana Kenya tikia ja wa Mount Kenya kia Mount Kenya agimbako a support Jubilee aikire Jubilee egukorwo ena andu aria magire gukorwo na MP magi mu backup ona kungituika ke koguo ni turahoya tutitigetwo na thutha tondu twanyitire giti gia chairman wa Azimio mutongoria wa mutongoria wa tene wa bururi agire gukira no engage politics kuligana na katiba kuligana na katiba ni agire kuikira no engage na politics kindu kiria itoe ndagire kurugama no thaici no allege ni ubaya chairman wa Azimio na chairman wa Jubilee Party ahote kunyita na onanie mwerekero uria wagereire ngigwe tahu hakerere ha mathawa Karwari tondu mu tuthia tugatukania maundu mathawa Karwari ndarehetwo ari mwena-ini wa Azimio ati tondu wa kurehe kura cia Mount Kenya we ni akiri Mugikuyu ko ni harora oka perception no mathawa Karwa kiria tumaga areho na hinya ogwa ni mundu tatorita corruption na ni we record yake uria ko hana ni mutumia ni kuigwa agitwairo ni riti ko ni moneka ona moya thirikari uhoro wa corruption ni kuhurana go na kiate na ukethi wa kerikere tumaga afronto atuike hauri ni uhoro wa atumia kura cia atumia to gwituika atumia ri makiuga matigeka ate matigethuraga atumia ri angi kana makaiga affirmative action tutinda tukari uhoro wacio gukioneke atiriri ni kwage na wigiriku wake wa atumia no kura cia atumia ri ni nyingi ukira cia arume no cioka guikia ri ikikagiria ki riu koguo nake yo haria ri ndarehago muno ati no mutongoria wa Mount Kenya ni kura cia atumia ciekaga atia ciaroragwo ni cioka cimbie gikabu kiu no Kenya ci turakionaniria atiriri guthura mutumia ri tukirio haraihu ni ngurikana ona Martha Karua akirugama giti kia president last time amuna ta kwa muno ni thie kungirira mwaka umwe ni mwirite ndathie ruru kamoni mandure rigwe matiri ridi na kuhe mutumia giti kia president akiona ta ndamunyara kana akiona ta ndamuhuthi akiamba gikate agukirira akigira no thutha mwaka muno akinjaririe akiona angarira gukuio uria utari no ndu ni uria ground irekate ndu maira ati marathikiria ground oturathirikari no riga ati irokire githikagiria ki no ndu ni mareka the opposite no matarathikiria ground magwita muno gweta no aya riu koguo macio ni maundu mamwe ma maundu maria ciria ati ni megukorwo magikimurikwo na njira iria yagirire na makiria kumanagia na mundu gwitwo Odinga na toguo akiuga ni tugakimwiriria mawega na makiria riria ukorwo akihuranira gituro giki na kiria githamakitwo ni mundu gwitwo Musa Faki na uria riu akirikitie matumwe mao wathani kuona ati athiite maita meri gukorwo giikarira kana rita muikari giti wa kindu gigwitwo ngwataniro ya African Union na mundu gwitwo Musalia Mudavadi hindi ya akiri kuri Ethiopia ni ugire giti gitiriga guka kwa mwena wa East Africa ugo ni hinda riega na nikio mundu gwitwo East Africa murutite andu igana murutite andu eri onao aigana na murisho jakwa Kikwete na Kikwete koguo East Africa kirio East Africa ni kuga gatiriri gitiri gioka East Africa kuma ndiria kiambiririe kana kiambirie guthiuruka no koguo akiuga ni hinda riega ko kena andu igana koguo kena andu eri no ndu rageni ati mundu wathi kwariria giti giki ni mundu utari kogona icito negative bururi-ini wa Kenya ni nandiko na no tukiuge ati haya tugire horo wigi kana tukite uguo tugitire ni horo wigi Joy Shigana ni na makiria
irikoretwo ikienderio muingi ke ndimuhe uthuthuria uratafanirio haha ngathiti ino ya Daily Nation ni yugite ati ni marakorirwo makioya samples cia njohi gucitwara labu-ini ya thukuru munene wa university wa Nairobi na maya nimo marari maumirira sample ya mbere kwirikanite kana irikanite iri na gicunji kia 13% kuringana na branding ya njohi iyo no uthuthuria weko ironekanire ina 15.68% ya ethanol sample yake iri nayo kana sample yake iri nayo irongererekete na gicunji gia 6% ya ethanol iria yagirio kwirikana ati kana kuri na kungi marugaga ati no ekiritwo nginya gicunji kia 40% no undu uria kuri ni ati kiratathi-ini kana iratathi-ini kana branding ya njohi yugite ati njohi ina sample kana irugamire 24.88%. tukire ni horu tukinya tukorania atiriri njohi no thumu iranyuo no koretwo akigwa wira-ini wake tondu no to blame shifu ni kugati njohi thumu ni iranyuo no to blame maabitha borithi ni kugati njohi thumu ni iranyuo no kiurie kia riri iganda cituri the company kana company iria cio ni ukorwo ikiregulate na kumenya njohi iri iranyuo yago ni uko ya githimi fulani no tigu iranyuo no firite wira-ini wake tobi na mundu uho njohi ni tukoretwo tukayariria muno relation na njohi icio tweta thumu tondu gutuika njohi ya thumu kirera thondekwo nakio no njohi reke no ta njohi reke no ungitumira kindu muno ni tuike guthukagia so kiria gikaga izimini cio itirekirwo iria ciagirire wakora njohi ni atuika thumu no gutire kindu kirarwa regulation cia KEBS nicio ciagirire gukorwo ikiruta wira ucio no na ni ciandikite andu ingi no njohi ikiuma kiganda gutire mundu uthimaga na nikio mona ni kinyite ya kuigirira shifu araigira kindu kimwe to shifu ne arona irarugwo na hau hao no ndagihota na indo icio cia kurora cia guthima akurekera aigire arone ni wigiririki wa KEBS ukorwo magithunguka irabu-ini icio makiroraga kambuni ino irathondeka njohi ino iriku to ni gukinyite njohi ici thondekagirwo micii makarogota tucuba turia turaumire kiganda makabrand na makagura nguniko cia gukunika na magakunika na magekera njohi iria itari thime ya guthima tuna kanua gake uria ara test no hatire machine iratumira ucio ni thina umwe tukoretwo twinaguo wa ukorwo gutari tariu ithimi icio marorire manginatwira makoragwo magika uguo o meri o njohi kiuma kiuma kuria kiganda-ini gakorwo kirawa kana cigana percentage icio ni iria ciratuika irareherwo andu na ugwiciria uyu ni uthuthuria wa ni uthuthuria wa ngathiti ino ya Daily Nation no ru maroire riu ni kutuga ni gukiuga riu hau andu na magire gukorwo makirora ni iganda njohi kiuma nja andu acio kebto ni maraheo mbia ni makorwo makirora njohi icio kiuma twakinya kuria gwa shifu ndagire gukorwo akihurwo ni njohi ya shufa agire gukorwo akirwa na njohi iria irarugwo na kuria roi-ini acang'ana kiria kingi riu mamutindikite nginya kamunati na karia bari cia gitumagira ona korwo maragethi hau na point mogweta haha riu mukiugaga 13% ya gati na ndari kana kanyamu mo yendete kunywa muno getwa kabura kiribu nĩndiaga koga na 43% ya gati riu mathabu macio ndinahota kunyina kana 13 ni karoraga andu na kale kabura kiribu kena 43 gatiwaga andu riu no amenya riu mathabu macio ndamba kwamba gwika atiri no tuge atiri njohi ni koretwo iri murimu munene muno especially no twaga njohi itari thime na ora yagirire na kurero rugire wayo tondu cipu mwake muhengere wira okirora micupa akumenya atia cipu atakiri ndagitari kana mundu wa guthima cipu no ahuranie takau araigana na tũigire matigare na kamarati ni kama ni kanya mukamu gikuru kama ngona na hu twara ikipia ale turari uthoni no ko kanya mukaria gagituma family ikinyitana na njere yagiriye magukiaria matagukenegena riu magikanyita matinegena no gakathi na katuma meke ati tugia atiriri government chemist ni ciagire thina mu
tondu wa mbere ri ciarehirwo guku Nairobi riu okorwo nĩ tũrenda kũnina maũndũ maya ri andũ acio twambere tũmatware kũrĩa mashinani at least per constituency twakoragwo twĩna rambu ĩmwe rĩu ona ici twaiga tũkehe cibũ wĩra ri nĩ kũhota kwĩgamba igateng'erio ha no cingĩkarutwo kũrĩa cirĩ nĩ imagine mũndũ ũrĩ kũrĩa Mandera agĩkarehe nyamũ yake gũkũ Nairobi nyamũ ĩgũkorerwo gĩte andũ angĩ aingĩ mũno ona matareka atĩa andũ aya KEBS marute wĩra wao ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha hadi thirikari nagerie kũ-improve the efficiency ya kũrora nyamũ icio na wagatatũ magoti matwaria ũhoro wamo nĩ mokaga namo na thogora wamo tondũ hĩndĩ ĩrĩa nao ongerera indo mũno andũ matendaga gũthiĩ gwĩka nyamũ kau kangĩ mangĩhota gwĩka atĩa mangĩhota kũgũra rĩmwe andũ meciragia kuongerera magoti okorwo nĩ kĩndũ atĩ nĩguo andũ makũremwo nĩ kũnyua magũcaria alternative tondũ o mũndũ wa mũnyota rĩ nĩ wa mũnyota ndayaga kũnyua tondũ no ongerera kĩ ta ũngĩthiĩ harĩa hanyu gĩcagi-inĩ nĩ ũkoraga anake mbaũni na ka 50 karĩa kũraga rehe nganyue cai nĩ kamũiganĩte mũthenya mũgima atindi arĩ mahai atindi arĩ mahai tũgũcoka kaunti-inĩ tũrore kwĩ andũ aya alika licensing kwĩ andũ mathuragwo njĩra-inĩ ĩyo na mathuragwo ina constituency level ũkaheo chairman andũ acio matikoragwo makĩmenya tondũ ikoragwo ikuhe gucokeria ngatho andũ arĩa magwĩkĩire siasa na matũma igere harĩa koguo mũthia kuoyo mũndũ ũrĩa mũreciria nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩthurwo na makanengerwo chairman ũcio akanengerwo ruti yake na nayo ruti yake akanengerwo andũ acio a government chemist nĩgetha wakorwo o mweri nĩ mageria gũthungũka ũrĩa mathungũkaga korwo akani watĩte marũa matige kũka korwo atu marũa makorwo nĩ mamenya nginya kĩrĩa kĩrendio njohi-inĩ icio aya mũndũ gwĩtwo Faris nĩ atũgwetera ũhoro wĩgiĩ njohi ĩyo ya mũrati na nĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩhĩtũkio mũthenya wa ira kana nĩ igoti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũhoro ũraĩkwo mũthenya wa ira tũrani atĩrĩrĩ regulation ici igĩkagwo rĩ nĩ kũrakĩrĩkanire ithuĩ twĩtage kũyũ nĩ njohi ĩrĩa ĩhũthagĩrwo no nĩ kũrĩ na affiliation nĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na njĩra nene atĩ anake aitũ monekana atano handũ makabrandwo mũngĩkĩ monekana mĩgongo-inĩ ta rĩu makabrandwo mũngĩkĩ nĩkĩ kĩrarĩa no nginya ĩkorwo onayo yahũtũkia no nginya ĩkorwo ĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ĩkorwo ĩkĩmenya ĩrahũtũkĩria ti kuga nĩ yahũtũkia ũthiage kĩrabu ũkamĩkora atĩ nĩ ũranyua reke ĩhũtũkĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtũmĩrwo ona iria tuona ikĩrutwo kũrĩa Butha itinyuagwo tu atĩ nginya kĩrabu he njĩra iria itumagĩrwo twathondeka atĩ yahũtũkia twathondeka biacara na biacara yaingĩra njohi ĩyo noguo ĩgũthondeka ũru na no ĩgũtuĩka ya kũraga andũ koguo reke ĩhũtũkĩrio athuri acio a Ũgĩkũyũ nĩ makorwo makĩmenyeka nĩ mũthuri fulani urugaga ati gũtuĩka yarugwo nĩ kila mtu nĩgetha gakorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũhũtũkia ti ũhoro na ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ njohi nĩ yahũtũkia yanjie kwendio tuuga nĩ ya Ũgĩkũyũ ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩendio nĩ heanwo tũkĩingĩra hau rauga ũhoro wa anake aitũ o manyitana magatuĩka mũngĩkĩ ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo wĩ wa kĩeha mũno anake matiranyitana nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo nginya mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmateithia meke kaũndũ MCA wako angĩmona nĩ kũroraga tondũ eciragio ka 50 gaka karetio no ndangĩhota gũthiĩ athiaga kũmona rĩrĩa na ka 50 kau ndangĩhota gũthiĩ gwĩta andũ acio akorwo amaiguithie he kaũndũ mũngĩka rĩu rĩrĩa mekũnyitwo gũtuĩka mũngĩki nĩ gũkorwo manyitana kaũndũ kau he kaũndũ maracirĩa gatarĩ kega no kagĩkorwo ge kega rĩ ndingĩona magĩũka kũnyitwo kuo nĩ tũkũhoya ũnyitanĩri wanake ũkorwo wa gwaka noti wa gũthũkia ũhoro ũcio ndũngĩthira no tũreigua wanyitwo mwĩ Nairobi wĩtagwo mũkora tondũ mwanyitwo mũgĩcira maũndũ matarĩ mega rĩu kũrĩa macinani mwagĩa na mĩrũgamo ĩmwe ya kuga tũrĩruta ciringi 50 nĩgetha tũgeke ũndũ mũna mũnyitane mũgĩka ũndũ mũru mũtuĩkaga no mũngĩki wanake rĩ no korwo na kĩeha mũno tondũ na ndigwĩciria atĩ baba kama mwanyu ũkorwo Nairobi wĩtagwo mũngĩki tondũ mwacemanĩtie na ma-investor harĩa nĩ ndeganaga na deputy president maũndũ-inĩ maingĩ make marĩa aragia
no rä gaka noho kaå karä a ndaiguire tagaria kaå angä tå roka bå ri-inä Uhuru makä rä anä gakuga kanyamå gaka gathurire kamå ratina rä getä kä rio geke atä a athiä na mbere no ndå nä areganä te nako må no no harä igoti rä akä må gä ire mbere tå atä rä rä oguo aragwetire na aracokera å rä gatä rä na athuri kå rä a macinani rä matigetä kä ria andå arä a nao mokaga gå thå kia å ro å cio wa å ndå ire å cio wa å gä kå yå na njä ra ä rä tagä rä ire tondå nako gå tikä aga athå makä rä o kuo okorwo nä å horo å cio wa må ratina rä nä å roro no athuri å rä a mekaga atä a na må ratina o toguo bwana må ä araiga rä tiga gå thiä kå rä a kä rabu-inä å ka gå kora kana maå ndå marä a mangä nä gacoki kaigongona kwä na å ndå nä kä o getä kä rä tio okorwo kwä na ta maå ndå ta macio twarä marå racio okorwo kwä na kå ndå kå rarekanä rwo okorwo kwä na andå megä maå ndå ta macio magongona ma må gä kå yå okorwo nä mwagä thiä gå gä thathaia mwathani na maå ndå marä a mangä nä kä o gatå maga gakorwo getä kä rä tio gatikage kå misuse karona njä ra ä rä a yagä rä ire oire anake rä wona magä cokanä ra å guo rä nä mathä na marä namo maingä ti kwenda tondå nä å kå menya å horo wa å ndå tå raria å horo wa mawä ra marehire thä na må no na president witå nä atiraga gä twä ra mawä ra nä maronekana må no na gå kå nja no ndäronire nginya na ma MP marä a thiaga namo namo matiramwä tä kia tondå nake anga nake nä araria må no okoneka ta atarä guo kå rä rä u koguo rä u rä u ndiå nä gacaka rä kå tå gå kä hå thä ra kana ke aitå mambia kå gä a na project ici kwambia kå mahe mbeca tondå nä kwä gå gä thoma nä magä thomire makä rä oguo indo rä u kå rä u mangä gä cemania handå kana maigua handå athuri mena kanyama maragä thiä maragä thä nja magä thiä gwä kä joini athuri magä kä hoya kanyama makorä rio hau magagä two nä kä magagä two nä må ngä kä nä wega twambe tå therie anake itå twambe twä tä kä re na twä tä kä re å rä a kå hana anake nä aitå na gå tigä kå ndå marä ka atä na gå tigä kå ndå marä thiä gacira karä a tå kå monia kana å rä a tå kå monera mambia kuona mbeca rä na å rä a magwä ka rä rä u hau no twagä gå korwo tå kä bokaci må no no twagä gå korwo tå kä bokaci må no na rä u gå thiä na mbere rä no gwekorwo gå kä rä mwega rä u mwai harä kawä ra gaku akagatha karwa nja wahingå rire rä å ngä njä tia anake atatå kuma kå rä a gwitå gä cagi rä no magå thirathira nä tå ramacokia na tå kamera onao makorwo magä ciria kaå ndå mangĩka ona kũnyitanĩra twetereire maũndũ mau mega matuĩke ma kuoneka ma gũkinyana na bado nĩ ũkoragwo gwĩciria nginya na mbeca iria cigĩtagwo youth fund na kĩrĩa wezesha fund icio nĩ kũgwetwo igwetagwo no gwĩciria gwĩciria nĩ iroragwo na ũrĩa ikũnjĩte hĩa no ti mwanake o ũguo atĩ ũgũthiĩ harĩa uge nĩ arenda mbeca icio mangĩnyitana anake atano nĩ mekũheo kana mũtirĩ mũigũ ũhoro ũcio nĩ iguĩte handũ irahera tondũ nĩ tũciguagĩra ngari igũrũ no macuka ngari igũrũ gũtikoragwo na ũndũ ta ũcio rĩu rĩ kiumia gĩkĩ rĩ ndĩrenda mũtigĩre tondũ nĩ inyuĩ mũkorwo mũrĩagĩria kwa mbere gũkorwo haha na makĩria na rĩngĩ igua ndĩkĩte mũno ndĩrenda mũtigĩre mwĩroreri witũ mwĩhoko tũgĩũka kũrĩkĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũtigĩre mwĩroreri witũ mwĩhoko ũrĩa ũkũmũtwarithia na mbere mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ nginyanagia weekend na tũgĩcemanie Ngai agĩtũkinyĩria kiumia gĩũkĩte tondũ harĩ na mwĩroreri ũkagĩra o kũthikĩrĩria kũigua ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kwĩbarita atanathi biacara-inĩ ciake na atanathi mawĩra-inĩ make na ndĩmwĩraga angĩkorwo harĩ na andũ makoragwo kana tũkoragwo tũtĩĩte mũno nĩ andũ megwĩtwo silent listeners andũ arĩa mũkagĩra gwakia TV ũguo mekĩra mone ũmũthĩ kana nĩ tũkuona Faris ũmũthĩ kana nĩ tũkuona Moi na nĩkĩĩ matũkuĩre tondũ information iria tukoragwo na makĩria mũkĩheana kũrĩ mũingĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno mũingĩ nĩ ũthiaga na mbere na nĩkĩo ũkinya handũ ũkaigua atĩ mũingĩ nĩ ũrohĩga ti atĩ mũingĩ ũrohĩga nĩ ũndũ wa kĩ kana kĩ such discussions nĩcio itũmaga mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũhĩga na kũhingũka maitho nĩguo tũgĩũka mwaka wa gĩthurano no hau nĩho ngwĩciria maũndũ anga macokaga zero ũgagĩka atĩ tũkũgĩa na mũndũ wĩtwo Mr. Mwai kiugo kĩa mwĩhoko kũrĩ mwĩroreri wakwa wĩ hau na makĩria mũndũ wendete tabarĩra ya rũcinĩ na mũndũ ũkuonaga o mũthenya wa mwambĩrĩrio tũkĩrĩkĩrĩria niĩ no ndĩmaheire mwĩhoko na ndĩmakindĩithie njĩre o mũndũ wothe kaũndũ karĩa gothe ũrageria gwĩka na karĩa ũreka focus nako ũtige focus ũgũthikĩrĩria maũndũ marĩa marario ũguo ũreka wĩke na kĩo weterere maũndũ no mekwagĩra no tũkĩmaririkana tũkamera mũndũ
alore passion yake ndwathimwe na uria utari na ngwiciria hau niho ukurathimero ucia twikire itiakorire wacio mugunda ciakorire wacio mugunda itiamukorire toro koguo ni nguria mundu haria hothe ari nekio reka na utewira ucio na kio good mundu gutufari mangithi woni waku ni riko tu karibotiri odere hari rori ndona me haria hoitire haria nyiri ne rori itu ni matwiragira muno na makena stamina wana na Dr. Irungu ndiona andu angi mari haria kabirwa haria protein na kianduthi matoketa gutuika mashabiki maitu wega muno na makena muno ni uri kumacerera matwari indu icio riaga Nairobi kwina mashabiki maitu me haria haha Tomboya magitwirorera uhoro wa kiria ri uhoro wa mwihokori muthani arekira wega muno tondu kundu twagire gucokagiria Ngai ngatho ni uhoro wa Ngai muno ta mari mothe tondu no ni oithie kabura kau ni gagututeithia muno tondu ona gatai na fertilizer ri no igukura no fertilizer ndaigwaga ni anago kuria nyamu citu ri no cikona kanyeki ga kuria na maundu mara mangi undu wa mundu atindagika ri tama de aja na agithire tubebe ona ko tutina gioka wega muno no tuga ni tugukinyitanyitira handu na maundu macio meke riu ni hindi ya irima andu makoma kirima tondu mbura no ni gucoka yure tugia na uhuni ciana nicio nacio ni irathie midterm ona cia yo kamisi aciarire ka tucirore wega icio feature itira rucu no tugia atiriri kaundu kau gikaga ri gatumaga gukurio muthenya ri ikira bidii karore piu no kahoera mwathani na ni gakwarama turikanie mbe njithi atiriri mathina mbere na gucaria miaramano ya maundu na riu handu haria tanogekate ugatengera ugeka maundu mamagi okorwo ni kuhota kuoya passport uthie na kuja wa bururi thie ugeria gucaria miaramano na Ngai no aguteithia no tumarike tumera atiriri thirikari ni na wira waku haya ucio ni mundu gutufari gicimwangi na nie hatakire ngajiriho ni kumucokeria ngatho cia mwanya tukawikara ha tugiciria ati kana matha ndiuni kigithia twanjiriria direct matha mahanyuka kuhanyuka rige corona hatire kana mutitu tinako tukihutiriria maundu mothe no tukiugaga ati ni kwaria twaragia ati cira tutuaga no tugudakwira muthungu ni akiugire iron sharpens iron koguo hindiria andu taya muka haha niwega gwathi na mbere na wikarati ni uguthi na mbere na kuhigana uria utarowi riu ni wamenya ndamacio uteti wa bururi wa Kenya no iragithi na mbere na guthakwo o mwaho kigeria kwiguceria mwena waguo o muteti akigeria kwiguceria mwena wake kiuria kia Wanjiku atigitwa nigithi na mbere na kuonekana ogwakia riu hau ni huguko gikira gaturumo tabarira itu ya muthenya wa muthi nao ni ikereka ria mbere ndiracokereria riu na ikereka ria kere tuko tukimurika maundu matiganite na makiria tugithi na mbere na tabarira itu gacunge muhera tabarira itu ya muthenya wa muthi na makiria kuria tukina mutarani uria ogwitwo Jerry koguo twambe twikiri na gitio kinene once again thank you very much for making time roshine ruru na koguo twambe twikiri ndugetekere guthira mitambo ni ndiracokereria acio me ofisini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama na gwakiriria o gwakia kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokire bururi uyu
noguo njohira ingihire kuma kuri anake a Gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wenge na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Uri ndiye gutari na minyo maandamano maria mareho ni papa wa nyuka wanyu ri guti mundu aravuka Nyitanira na Kariuki wa Nduati akiunanira njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tukigereka gabiro utongoria wa bũrũri tabarira-ini yaku wendete ya kurunga igĩrĩ gũkũ kwa Muthengi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Gutiri ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngo-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihangeri guku kwa Muthengi TV. Uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia. Cia thukuru kuma ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni o kiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya mwihangeri o guku kwa Muthengi TV na ni Mwangi wa Murugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagirirwo gutwarwo police station kana gutwarwo criminal court ni undu wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake. Ndirigo na muthuri na mutumia tokoga na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitanira nani wa irimu wa Kimani guku TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Gutiri ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngo-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihangeri guku kwa Muthengi TV. Uguo ni tutamburite kio na weruteri waku nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia. Tunathondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Giandikwo ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni o kiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko tabarira-ini ya mwihangeri o guku kwa Muthengi TV na ni Mwangi wa Murugi. Kihoto
kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kĩhoto irĩkoragwo na mũthuri na mũtumia tokoga na indo ikwari. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitana nanie Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite mamwe ni citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianengirire mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba mwana kiambia wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endo aitu amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muthi-ini makaura ngudi ta bag kama bag ya boxi weka atia. Sasa sijui nie ndio ndoka tunoherero hari na muthi hau lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira. Na nikio nie Teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa kwa Muthingi TV. Asa. Ndarega asa. Karibuni na mwikare thi munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tuko biu na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tabarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakunja Wanjiku ni kurira ararira woyi wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisi-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate ikae thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures which have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire owakia kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a Gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wenge na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire.
We are where we are today it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni ikinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Riu ndiye gutari na minwe maandamano maria marehwo ni baba wa nyuka wanyu ri guti mundu arathwo nyitanira na Kariuki wa Nduati akiunanira njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 Gabiro ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-ini yaku wendete ya kũrung'a igĩrĩ.